Gukirite kiehana wagagu itura-ini ria Cui wodi-ini ya Gitugi mwena wa Mathioya, kuria arume eri a ukuru wa miaka ya 40 moragitwo na njira ya gutemangwo mitwe ni mundurume omwe o wa itura riri ria Cui uria ucokete kwihita kuraga andu angi aria maramugiriirie njuragano-ini ino na nginya riu ndari araikio ngono. Kuratuika mundurume uyu araikarite miaka 2 kuma arekio kuma njera kuria ohetwo thutha wa kuraga akuru eri Kezia Muthoni na Joseph Geitaria ni muthuri na mutumia a mucio uyu uria watigirwo utari mundu o tiga kuburi. Aciari akwa Ngai Mwathani oi makindiga matarerehia nĩndaigua ndatondaraga gĩtĩ-inĩ oi Ngai Mwathani nĩ kwaga kũnyitirĩra. Muciĩ gwa Stanley Kamau Irungu twakora kĩrĩro na mbugĩrĩrio ya andũ a nyũmba ithe akĩremwo nĩ gũtarĩria ũrĩa akorire mũrũwe atemangĩirwo njĩra-inĩ. Ngĩnjĩra oi ithe wa Karanja ndume na ndaigua Kamau nĩ mũtemenge tiga kĩongo gĩothe na haha ũguo niĩ ngĩte atumia akwa marĩ hakuhĩ njĩra-inĩ ngĩmera kaĩ mũndũ arĩ nduka-inĩ ndaigua Kamau wakwa rĩ nĩ mũtemange na banga nĩ mũrĩu ndona ũrĩa akomete ngĩthiĩ ngĩmũria woi Kamau wakwa na ti kũiya ũkũiyaga rĩ nĩkĩ worio nĩguo ndathire ngĩrwo ti Kamau ena harĩa mbere handũ ha gũkinya ho niĩ ndaikarire thĩ ngĩmera ngiuga rekei ndĩmuone tu ũguo kũhana rĩrĩa ndoimire hau ngĩthiĩ gũkinya hau mbere ngiona thakame woi Ngai woi Jehova njire woi aroria gĩkongo ndamenya Kamau wakwa ndaiyagama ndarutaga na moko make woi Ngai wonengeranaga andũ Jehova mũnengerane tondũ ndirĩ na wĩki ũngĩ nayo thirikari ĩrute wĩra tondũ ĩigĩtwo mũhuro wa riũa ya gũteithia andũ oguo tu. Nakuo kwa Bernard Mahiũ Mwangi twakora mũrũ wa nyina ũrĩa warĩtie na mĩario mĩkuhĩ. Nĩtũrateithanagia nake maũndũ-inĩ tondũ aciari already nĩ ahurũku ũguo nĩ ithuĩ tũraroranaga. Twamenyire tondũ nĩ marĩ na thogothogo o ũguo cia ũrĩa andũ makoragwo mũrĩ na andũ arĩa angĩ ũkaigua ũyũ nĩ aracogotha ũyũ nĩ aracogotha hau niho ũhoro ũcio waumĩire. Mwĩkũĩrwo arerĩkana nĩ ateng'eririe mwanake ũrĩa wamũkorire agĩtemengana nginya kwao mũciĩ kũrĩa oragire ndirica icio na agĩcoka kwĩhĩtĩra mũtumia ũrĩa wathandire mbu akĩmwĩra ndangĩmugĩra mbu na atũre muoyo. Mũndũ ũcio nĩ gũcokera acokera rita rĩa kerĩ. Ũndũ mũtemere ũrĩa atemete mũndũ wa mbere noguo atemete mũndũ wa kerĩ. Koguo ngĩka mathabu makwa ngona mũndũ ũcio nĩ ta mũndũ ũturĩinĩtwo gũkorwo akĩũraga. Mũingĩ itũra-inĩ rĩrĩ ũraikara na hahũ ya gũtwara ciana ciao thukuru tene nao arĩa mendagia iria makĩremwo kumĩria gũtanathererũka kuona mwĩkũĩrwo ũyũ ndarĩ araikio ngono ona thengia wa gũkorwo no aroneka itũra-inĩ. Tondũ gũkũ na ciana itirahota gũthiĩ thukuru kĩroko. Atumia arĩa mokĩraga kĩroko gũkama mũndũ arokĩra akaigua guoya. Nĩho mwĩrĩ wa Stanley Kamau warogotirwo naguo mwĩrĩ wa Bernard Mahiũ ũkĩoywo makinya 15 kuma haha nĩho harĩa thutha aikari marĩ na matũkũya makĩũria maabitha a borithi gũtigĩrĩra nĩ maikia ngono mũgeri ngero ici tondũ nĩ aramenyekana. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.